Itora-ini ria Bobo kaunti ya Murang'a nikugeire na wira kuri mweri 11 mweri uyu wa wendo ati njamba imwe ni yahungurire thiini wa itura riri na ikigira na kindu kiari gia bata. Aini, ahuri a biashara na a Kenya kuma irungo itiganite nimekinyirie niguo gwikira wira uhoro-ini ucio. Ni kuma na gikeno kinene nduhiu orona ngemi a Kenya magithie na mbere na gusherekea uhoro uyu. Uhoro uyu ukite thiku nini itigarite niguo jana ikorwo ikionania irungo cia wendo kuri mahiga mao. Nie na nie njikarite oro uguo njetereire ihiga riria rikuhutio nigetha rindehere ihua niguo nanie ngireitiririe maguta. Nie njitagwo Anyuike wa Muguri. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega na tokorwo gũkũ Maragwa kwĩna ihiga rĩikarĩte ũguo na nĩrĩenda maguta na maguta me mũciĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. My brother Samiro ngoratũrire maguta me thĩna nĩ ũndũ ũcio reke njuge niĩ ndio sawa. Nĩ njĩtagwo Jefasi manyere mũno Mwangi wa Muthoni na ngoragwo kũrĩa kwa Mũrori TV na Ngai mwe amũrathime. Asante sana. Wathie ucio ru wathie haria Facebook, wathie haria Instagram, wathie haria YouTube channel urore mundu gwitwo Mũrori TV. Uguo niguo ngimu support makiria. Koguo tu subscribe niguo. Very well. Kabisa. Asante. All right. Zago Charity Warino EKU Sereba gitagada imwe kwa imwe kuria gwa KDM tabarira nikigunya-ini under our CEO one and only Jeremy Damaris. No my boss. Lazima nimtumbue. Oh, thank you sana Martin wa Janet. Negenaga riria ndungata ta ici cirakenera iheo ici. Andy, thank you very much my chairman. Ngai amurathime. Njukite gwi baba uyu niwe wanduire muigwa rimwe mukigijivunira icerito Sereb Mwangi Zakayo, he is my dad. Niwe wanduire ritwa Sereb riria ndathiurukaga ngiendagia CD Ngai agituma heo ritwa ria goro. Thank you. Atore Sereb rwe rwega ataigata watia rwega na ni CD tishidi atiguo waru ino ni urerwo ni CD CD arai ekugaga asa ona komena ndai na uru ekugaga tishidi ni CD. Mwathani agocwo ringi. Asanteni sana angĩkorwo nĩ wanya wanjũkĩria guoko ũguo. Ndakena mũno nĩgetha merorage tabarĩra ya rurumuka. Asanteni sana. Njĩtagwo DJ Covenant nyumĩte Inooro TV. Na tũkorwo na tabarĩra ĩtagwo rurumuka. Kanitha wakwa nĩ kanitha wa Kamũtĩ-inĩ na mũtungatĩri wakwa anjĩtĩkĩririe o ũguo hana na maũndũ marĩa mothe ngoragwo namo akĩnjĩtĩkĩra. Mwathani agocwo. Rĩu nani nĩ ngwendaga kũmuonia ihiga rĩakwa na ngwendaga tũrĩhake maguta. Anwar Lawrence o confirm tondũ rũciũ twĩ nawe harĩa rurumuka kuma thaa 3 nginya thaa 7 ĩtiguo. Na rĩu tondũ nĩ rĩakwa ihiga rĩakwa rĩ TikTok ndenda tũrĩtere TikTok-inĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria na ngorora haha he maguta ĩ haha ũguo nĩgetha metĩkire megwĩte ĩtiguo. Aya 1 2 let's twende kazi. Priscilla wa Imani, uko wapi? Ukuja rurumuka, tuko Murang'a. Umesikia? Priscilla wa Imani. Undu goko ri ni ahurwo rwi na andu a Maragwa mutuoe uguo tuhana na mutungatĩri Mwangi Zakayo na nĩ mane hae na wĩra mũritũ turokorwo nowe mutungatĩri ma ucio ma bona pesa nĩ twamũtũma Ngeithi Inooro rũciũ tũtikĩmwĩre ũguo ageithie Priscilla wa Imani. Mwathani aheo goci. Hallelujah. Ngetoka kũmbũa mĩgwĩ ngahonoka na ngenda Ngai. Tucamanagia nawe mũtambo-inĩ wa Night TV ũmũthĩ ciĩhanda thaa 4 cia ũtukũ ndungataga rungu rwa maguta ma Mwangi Zakayo. Kuinaina aria wega ũtekuinaina wega. Na ndungataga rungu rwa maguta ma Mwangi Zakayo rathimo-inĩ Ngai. Asante nĩ tũkũrathimwo.
Mwathani agocwo na ni njitagwo NK Injiri kuma kwa Muthingi TV kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa Friday thaa 10 nginya thaa 1 oroho ngaikorwo ndĩkĩrĩkĩra tu-inĩ kũrĩa ũguo kwa Dama Mobile Spare kũrĩa tũkĩendagia spare cia mĩthemba yothe ya thimũ na ndĩramenya Pst.Mwangi Zakayo tondũ ndona akarango na mũndũ ũgwĩtwo Tikũgĩ ngwĩciria nĩo mekũnetwo riboti itũ acio nĩmegũkinyĩria harĩa tũtanahota gũkinya na njugaga ndũkanamene mũndũ tondũ wa thĩna kuona atĩ thĩna ndũkĩrĩ na ningĩ rũciũ rwa mũndũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Mweri 12 mwetĩkĩre mwahutio tũgacemania harĩa ũguo hawa Ngonjiri kuma thaa 8 ngĩrugũra ibuku rĩakwa rĩretwo Soaring Above Limitations. Haha nĩ harĩa tũromĩrĩria mwana wothe wa single mother kana single father ũmenye atĩ kwĩna future yaku icon tũrũgamĩte tutema cicio hana ũguo rĩu rũgama we rũgama rĩu wega rĩu wĩtanĩra igongona wega njĩtagwo igongona muthuri ũyũ na nĩ mwanake ũyũ tũkoragwo nake kũrĩa kwa Dama Mobile Spares rĩu uga wega nĩgetha wa event hau kĩhũni arĩkia nĩngũhuha ndarĩkia ndauga atĩ mweri 12 kũrĩa gũkwa wa Ngonjiri PBB Ministries harĩa ũguo City Primary mweri 12 wetatũ kuma thaa 8 mũgoka tũrugũrie ibuku rĩrahotithirio nĩ Ngai kwandĩka ibuku rĩretwo Soaring Above Limitations na ibuku rĩrahũcika ti atĩ no andũ oro ũguo but mwana wothe wa single mother kana we single mother ndũkagũthe mwana tento nĩona hana gathee karĩa menya ũcio nĩ ngũrũndi wĩnayo nyũmba rũciũ no atuĩke ũtheri waku mweri 12 ihiga nĩrĩroka. Mwathani agocwo ũhoro wa hwaĩ-inĩ na niĩ njĩtagwo Wangari no mũthenya wa Friday kũrĩa Inoro TV nĩ maranjĩtaga Kanyambu gaithaga rĩene na niĩ nĩ ndĩrarĩ ihiga rĩa athuri erĩ na marandĩ othe rĩu ndigĩtwo ndĩ ihiga rĩu rĩtarĩ na mũndũ rĩtagwo atĩa mũhunjia nĩ single rĩu ngĩhana ũguo no ndikĩrĩ werũ-inĩ mũno no korwo nĩ nguona mũndũ God willing tondũ acio makĩrĩa kũrĩa mĩtambo-inĩ ĩno Nyash ũyũ ndarĩ arauga ũrĩa arenda no aigire ũmũthĩ nĩtũkuona nĩ atĩa no ũguo mtandao-inĩ otherwise pastor nĩngũhete gĩtĩo mũno mwĩna mami nĩtũrathimagwo mũno nĩ ministry yanyu na nyĩmbo ciaku bado njuge Ngai amũrathime kĩhiko kĩanyu gĩthiĩ na mbere na tũrĩ o hamwe na mũgĩtũhoyagĩre ona ithuĩ tuo nĩ andũ asante sana asante kana ũtanathiĩ rĩ kwĩna mũndũ gwĩ gũkũ wa maragwa na ndarĩ na mũndũ no kũndũ kwĩna atungatĩri ugai kwĩna atungatĩri kwĩna mũndũ haha twakorwo hihi hena mũndũ wa gũkũ ĩyo horo ũyũ ũkĩrĩke atĩ njĩtane atĩa Edmond Gathingira we no Vini Nyash auga nĩ akani engage kũrĩa gwĩtagwo Mima Gardens mwena wa Maragwa kũrĩa twĩna special dinner ya Valentine so karibuni sana asante tũrĩa nyambura rũhĩ rwega ona ũcio no wa gwitũ twĩna mũbĩa kũrĩa Mangu Oi niĩ ndĩ mũrathime oi njetai mũrathime maithori nĩ matukũ rũcinĩ nĩ gĩkeno Ngai akiuga nĩegũkũhe mũtumia mwega nĩ mandoragia kĩũria Bwana asifiwe Mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo Mĩri Kĩhara ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani o ũndũ ũmwe hamwe tũrĩcemanagia na inyuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa Tuesday kuma 5 ngĩmũrehera kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ amũrathime mũno Mwangi Zakayo tumanĩtie kũraihu amen Sereb harĩngĩ ndĩna igongona nderwo requestwo nĩ MC nĩkĩ chairman chairman thaikio nĩ ngwathĩkagĩra mũno ngiuga njikara thĩ no gũikara thengio mũno nĩthĩ mũtiũĩ nĩ bangaga magongona hena igongona very special ingĩenda kũmwĩtĩra na igongona nĩ rĩa kamũndũ gegwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Gatũng'ũ sorry nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndĩgetaga Gatũng'ũ nĩ sorry ũndũ ndaiga ũguo Gatũng'ũ nĩgetha andũ mamenye nĩ karĩkũ no etagwo Ndũng'ũ
ithe mutiuwe ndungu aria moe ndunguma ni marona status ciakwa ngikira bendi githae he kamwana keho na kathiaga magogona-inĩ mothe magakanengera na kĩrĩa gena kĩo kakaheana 50 magana merĩ gũkũ gatirĩ gũkũ no gatingĩhota gũkinya no cio raiga nĩ kahiga ka waru ĩno wewe Kevin nĩ egũkũigua ũgĩtũhũka nĩ ũkũigua nĩ Kevin ũgĩtũhũka ndamũthaitha na gĩtĩo na manangai mũtungatĩri Mwangi Zakayo ndĩna igongona rĩu na nĩ ta niĩ ndĩrarĩka na nĩ rĩa Sunday ĩno ti ĩno ya rũciũ Sunday ya mweri 19 harĩa Blue Springs kahoro keho ke hau ũguo on your right on your left wambatĩte na stairs-inĩ kũrĩa twĩkagĩra magongona ndamũthaitha ithe mũtigoka mũnyitĩrĩre Pastor Sir James bendi gĩthae ndũtũrekegagia mũndũ ũgwĩtwo my friend Margin Pain na by the way nĩ twendagia rangi